Mwiroreri wa Jire Media mohoro maya uramamukira imwe kwa imwe kwa huko mwena wa kaunti yake abuna tuwa itukiuragia adu uhoro wa dhirio Thirikari irakobire na haa nedirona hena mwanake omwe hii ngwenda atwire maoni make uhoro wigi dhirio uyu wa Thirikari ya Kenya wakati vino niriku Jire Media ino ita Jire Media oh dukajite mwanake ligi mide mudhuri niwega muno mudhuri Ah, wabere juge Thirikari nekete wega ndugu rathi na mbere gukomba tondu ruga gikomba tirari ngombo icio ri murenda marieki tondu inyu ona ni muregete gwikira magoti ona ni urona nduri igoti riu magoti ni gwetukire ngirwo riu ona turarigwo ni atia magoti ti marenge magoti ti marenge magoti ti watermeloni magoti ti macungwa ni urona ria kwa ndina rio magoti kwa guti marenge Usio ni woni wake mwira. Ni woni, ti woni. Uguo ni guo kuri na ni guo Thirikari ireka. Thirikari ni irari ona yo rakiona. Eh? Ukaguo gutindo uka kuria muingi kana Thirikari ni irari. Ni mui na ndi gutie kindu kingi Thirikari ngiria iria ngombo. Ni guo guo mwiroreri macio ni mawoni turathi tukirogotaga haha na haria. Kurogota ti kurogota ni muragia. Na mukanjeta ringi ni ngudi ga mwamba. Jitagwo. Njuguna wa muitireri.